Kameme FM's Njogu wa Wachira na Muthoni wa Kĩrumba nĩmaremetwo kũhitha kĩeha kĩao, na it started with what Njogu wa Wachira shared on his Facebook page akĩarĩrĩria ũndũ ũrĩa ũratigire akenya magayũkanĩtwo na makĩyumĩria na njĩra nene mũno, reacting to what he shared kana what he said. Akenya makĩruta mawoni mao igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno Njogu wa Wachira arakorirwo agĩtuthũra kũrĩa nenda-inĩ, ndereti nene mũno. Na Njogu was talking about what Kikuyu lately makoretwo magĩtwo, na Njogu wa Wachira akiuga atĩ nĩ ũndũ ũmũrakarĩtie mũno na something that is slowly tarnishing Kikuyu's names. Akiuga rĩtwa rĩrĩ tũgege rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhũthĩka mũno gũkũ bũrũri-inĩ lately in politics ti rĩtwa rĩega ona hanini. Na oho agĩũkĩrĩra some of Kikuyu bloggers arĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩtambia and also kind of endorsing it and promoting it harĩ gũkorwo makĩrefer to Kikuyus. Na thutha ũcio akenya mareyumĩria na njĩra nene mũno. Muthoni wa Kĩrumba e wa mbere akĩregana biũ onake na rĩtwa rĩrĩ na akĩnyita Njogu wa Wachira guoko. And also fellow Kenyans onao angĩ magĩnyita guoko Njogu wa Wachira na angĩ makĩregana nake. Nĩ ĩrakorwo ĩ debate hiũ mũno. Njogu wa Wachira shared this akiuga, "It's sad to see a section of Kikuyu bloggers perfecting the art of labeling their fellow tribesmen and women as Tugeges. The continued entrenchment of this perception on our community is counterproductive, as our youth will slowly be looked down on when they go to look for opportunities anywhere. It will be, 'Huyu ni Mkikuyu, si tulisikia wao ni Tugege, ataweza hii kazi kweli?' Even these bloggers' relatives will suffer under this profiling. It's uncouth to put a zombie tag on people because of their right to a political inclination." Njogu agĩkiuga it is high time people just realize the impact it is going to have very, very soon on Kikuyus. Na Muthoni wa Kĩrumba arakorwo akĩmũnyita guoko onake agĩkiuga it is so unfortunate maũndũ megũkinya ta haha. It calls for quick intervention, otherwise Kikuyus will suffer. Na onake Macinũngari onake akĩruta woni wake, nĩaronekana gũkorwo akĩregana na rĩtwa rĩrĩ, no agĩkiuga it's up to the leaders to deliver our people. Agĩkiuga that's not a good name, but our leaders must deliver to our people to prove we are not. We must defend our people and their businesses to prove we are not. Otherwise, even without the name, other tribes will nickname us with their languages. Watasema Wakikuyu bora ufanye hii, watakufuata wote." Arĩ woni wa Evangelist Macinũngari. Onake Mary Karanja akiuga Mũgĩkũyũ arĩaga Mũgĩkũyũ mwenzake, bata ahũnie nda yake. John Arap akauga, "Well said, senior, unfortunate and sad." Nake John Derito akauga the question should be, why are they being called Tugeges? Nake Mark Morgan akauga, "So unfortunate. Demeaning each other will not benefit anyone." Charles Kamau nake agakiuga it is very bad that Kikuyu are pulling down one of their own. Umoja wetu ni nguvu yetu. Arĩ ndereti nene mũno ĩracokire gũkorwo ĩgĩthundũka after what Njogu wa Njoroge aired na gũtiga akenya makĩmũ-support na angĩ makĩregana nake, no magĩkĩarĩrĩria rĩtwa rĩrĩ tũgege rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhũthĩka mũno in politics. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.